Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Nĩ kahinda ka ndereti itũ ya ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Nĩ kwenda ĩkorwo wĩ mũikari wa Nairobi, ĩkorwo wĩ mũikari wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, na ĩkorwo wĩ mũikari wa kũndũ gũgwĩtwo Kitui. Nĩngwenda tũteithanie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ maũndũ marĩa ngũreheire nĩ maũndũ megũgũteithia we. Nĩkĩo ngĩthiaga ngacaria ageni ta aya twĩ nao thĩinĩ wa studio, kana tondũ twĩ nake thĩinĩ wa studio, nĩgetha onawe ũgunĩke na wone handũ hothe na mweke wa we ũngĩteithĩka. Nĩkĩo ndĩ haha nĩ ũndũ waku, na nĩkĩo ngenaga hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria nawe mwĩroreri. Namba itũ ya SMS kũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thĩ ĩno nĩ kothi. Mũrũguo kana mwarĩguo ena kothi, tondũ ti kĩndũ kĩngĩ kĩnene ũngĩmũtigĩra. Rĩu ti rĩrĩa gwatiganagĩrwo mĩgũnda. Ena kothi, angĩhota kwĩrutagĩra wĩra wake ona ũtarĩ ho, kana erũgamĩrĩre we mwene. Na rĩngĩ ndũrĩ na mbeca na no wende mwana waku akorwo agĩthomera kothi ya moko. Mau nĩmo tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũgeni ũrĩa ndĩ nake thĩinĩ wa studio. Na nyamba kwanja ngũgeithie nĩ andũ a kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Ngũkwĩra arĩa manjĩra ngũgeithie ta mwarimũ ũgwĩtwo Esther Maina wa Kĩbereke. Esther nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, anjĩra nyambe ngũgeithie. Ndageithĩka. Rĩu kĩmũgeithie ũkĩmwĩraga nĩ ũndũ wa nginya mũndũ takũĩ marĩtwa maku. Okay, ndageithia mwĩroreri wa Inoro TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Njoki wa Mwangi. Gwitũ nĩ mwena wa Kandara, Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Gathũgũ. Na ndutaga wĩra na NGO ĩtagwo Raising Futures as the operations director. Na NGO ya Raising Futures nĩ ya gũteithia communities through various interventions na project ta ĩmwe ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ya kũ empower andũ anini kana nĩ andũ ethĩ, ĩtagwo Seed of Hope program. Na igũrũ rĩa hau no tũkoretwo ningĩ tũgĩteithania na communities ta mwena-inĩ wa special needs education. Mwarimũ ũcio wĩtagwo Esther tũmenyanĩire wĩra-inĩ ũcio wa gũteithĩrĩria ciana iria ciĩna mawathe cukuru-inĩ wĩtagwo Kĩrũngũru Special School, na no tũkoragwo tũgĩteithania na cukuru ũngĩ wĩtagwo Osho Percy Davis, cierĩ cirĩ Murang'a. Na oho nĩ tũrutaga wĩra na families, tũkageria kũmateithia nao kũma empower economically, a ciana ciatũire children's homes no cigĩcokio mabamĩrĩ-inĩ mao. Koguo nĩ tũrutaga mawĩra mau as Raising Futures, na nĩ tũgĩkenaga tondũ community nĩ gĩtũnyitagĩrĩra wĩra-inĩ ũcio tũrutaga. Ta mbenjere, Raising Futures rĩ, nĩ gĩkundi kĩa thirikari ĩ, nĩ kĩa mũndũ kĩũmbe ĩ, nĩ kĩa non governmental kana nĩ NGO kana nĩ CBO? Nĩ tũngiuga nĩ ta kĩ? Nĩ NGO, nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ. Koguo tũrutaga charity work, no tũrutaga charity work tũnyitanĩire either na CBOs kana institution ingĩ iria ingĩkorwo igĩteithania na communities. Koguo nĩ tũnyitanagĩra na CBOs na institution ingĩ. Ta rĩu hau tũraria ũhoro wa special needs kana ciana iria ciĩna disability, tũkoragwo tũnyitanĩte na thukuru icio igĩrĩ, ya Kĩrũngũru Special School na Percy Davis Special School, iria ta rĩu Percy Davis Special School nĩ flagship ya Raising Futures. Nĩ ithuĩ twakire. Twakĩrĩkia gwaka, tũkĩ partner na thirikari nĩgetha ĩkĩrehe program ciayo, ĩrehe arimũ na the other essentials cia ministry ya thirikari. Na ona Kĩrũngũru Special School nĩ tũtemete itemi inene harĩ kũmĩaka ona gũtwarithia na mbere, kũ support throughout. Na rĩu ningĩ nĩ tũkĩnyitanagĩra na CBOs. Ta rĩu wĩra ũyũ wa Seed of Hope program wa gũteithia andũ anini thĩinĩ wa communities, majorly twanjirie na CBOs. Seed of Hope centers ici citũ ciambĩtie kũregisterwo cita CBOs nĩgetha inyitanĩre na community, na no tũkĩnyitaga itemi maũndũ-inĩ mangĩ marĩa community work ũratuĩka wa gũtwarithio na mbere. Ndĩ kĩrĩa-inĩ yanyu, ndĩrĩ o harĩa hanyu, maũndũ marĩa mwĩkaga, ndĩ website-inĩ yanyu, ndĩrona Raising Futures Kenya. Yes. Koguo nĩ kũrĩ chapter ingĩ tiga ya Kenya? Organization ĩtagwo Raising Futures Kenya, na our mother charity is in the UK. Ngeretha. Ngeretha, ĩĩ, nĩkuo tũrĩnjĩstĩtwo. Tũtanetwo rĩtwa rĩrĩ Raising Futures, twetagwo Vision Africa, Give a Child a Future, na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra kwa mĩaka 20 rĩu. Twanjĩrĩirie wĩra ũyũ 2001 na tũgĩtuĩka registered ta gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kana NGO Kenya in 2004. Na UK nĩ tũgĩkoretwo twĩ registered since 2002. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ in different dimensions. No rĩu ũrĩa organization ĩgĩthiĩ ĩkũrĩte rĩ, rĩu nĩ tũrenda kũ focus mũno harĩ andũ aya anini, tondũ nĩ tũrona nĩo maranyitwo nĩ maũndũ kana ta rĩu ũguo kwĩna corona rĩ, mawĩra maga rĩ, andũ aya anini ta rĩngĩ Mũndũ wĩna kana kamwe, twana twĩrĩ, nĩo maratuĩka impacted mũno, nĩo mũtũrĩre wao ũraharagana mũno. Rĩrĩa tuona andũ mena depression na stress mũno, ĩra affect andũ aya nini. Koguo mangĩkorwo matirĩ equipped toguo ũraigana kothi atĩ mũndũ nĩ ekũhota gũthiĩ mena hau eyethere, nĩ marahobanĩrio mũno nĩ maũndũ marĩa maroka. Global issues nĩ iranyita andũ anini mũno, tondũ rĩu watuĩka wĩ mũndũ mũnini, tuge nĩ wakinyia mĩaka 20, 21, 22, mũciari akona ũyũ nĩ mũndũ mũgima, ndĩagĩrĩirwo kũbuata mũno. Koguo rĩu ũgatiganĩrio nĩ mũciari, rĩngĩ ũkaigua thirikari nĩ ĩgũtiganĩirie, society nĩ ĩgũtiganĩirie, koguo ũka end up gũkorwo wĩ depressed kana stressed. Na nĩkĩo tũrona mũno andũ aya either nĩ marathiĩ kwĩ drug abuse, ũkona andũ angĩ nĩ mareita, nĩ makomitire suicide, angĩ nĩ matuĩkire just hopeless. So nĩkĩo program ĩno itũ, through Seed of Hope, na Seed of Hope tukiuga na Gĩkũyũ nĩ ta mbegũ ya mwĩhoko, tũrenda kũhe andũ anini mwĩhoko kũhĩtũkĩra courses iria tũra train, na nĩgetha mũndũ ũyũ akĩgĩe na rũciũ rwega. Nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, kothi ici mũraheana rĩ, nĩ irarĩhĩrwo? Aca, tũtrainaga free. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ arĩhaga onakĩ, nginya registration? Aca, gũtirĩ kĩndũ mũndũ arĩhaga. Ndĩrona atĩrĩrĩ, kũrĩa mũndũ wĩ Nairobi na Kitui rĩ, agĩrĩ gũthomithio ũhoro wa fabric, fashion design, kahinda ka mĩeri 6. Ĩĩ. Fabric na fashion design ĩyo nĩ ndũ? Reke tuge fabric and fashion design nĩ ũhoro wa rĩngĩ gũtuma nguo, tailoring, ũhoro wa gwĩka kĩndũ ta carpet, carpetry, gũtuma carpets, beadwork, so everything on fabric and fashion, tie and dye, tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa tũrahutania na ũhoro wa fabric, gũtuma nguo ta ici, ta rĩu ĩno yakwa ĩtumĩirwo kũu. Aya. Yes, maũndũ ta mau ũguo rĩu. Yes. Na atrainwo mĩeri 6 ũcio nĩ Atrainwo mĩeri mũndũ 6. Nĩ mũndũ mwĩthĩ wĩ Nairobi na Kitui. Tũgũka nginya marĩ na ũrĩa mũndũ athomaga. Ndacoka ndona mũndũ wĩ Kitui na Mũrang'a rĩ, nĩ egũthomithio hair and beauty therapy mĩeri 6. Yes. Ũguo ũcio naguo nĩ ũhoro wa njuĩrĩ na ũhoro wa gũgĩthakario, toguo ngĩthakarĩte nĩ wakĩnyona kuma mũtwe. Maũndũ mau mothe nĩ tũtũrĩnaga. Yes. Kitui. Kitui na Mũrang'a. Mũrang'a, yes. Haya, mũndũ wa Mũrang'a rĩ, agũthomithio catering na hospitality mĩeri 6 atekũrĩha. Ũcio nĩ mũndũ wa Mũrang'a. Koguo mũikari wa Mũrang'a, Mũrang'a, na nĩ gũtwĩra nginya kũrĩa mũkoragwo. Catering mĩeri 6. Mĩeri 6, ũkaga ũkaheo training, akorwo nĩ tuge ningĩ ũmũthĩ ũraruga keki, ũgakĩheo indo cia kũruga keki, ũkonio kũruga keki hatarĩ marĩhi, mĩeri 6, ũgacoka mĩeri ĩyo 6 yagĩthira ũgakĩrĩkia training ĩyo. Haya, mũndũ wa Nairobi rĩ, mwanake kana mũirĩtu rĩ, no athomithio ũhoro wa ũmakanika mwaka mũgima. Ĩno ndĩrathiĩ mĩeri 6 ta icio ingĩ, icio ingĩ ciothe ndĩrona nĩ mĩeri 6, na makanika ĩrenda mwaka mũgima. Ĩ, makanika ngwĩciria ngari ikĩrĩ nditũ mũno rĩ, tondũ ndikĩrĩ ũmwe, ngwĩciria ikĩrĩ nditũ mũno ũngĩgakĩmenya gũthoma makanika ĩthiaga mwaka ũmwe. Na kosi icio ciothe rĩ, tũ developĩte duration ĩyo in consultation na NITA, tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩ examining body ĩrĩa tũwakagi nayo, na also on with TVET. Yes. Na ndona ona mũgĩthomithia, ngone nĩ mũrathomithia kana nĩ ndoka gũthoma, nĩ mũrahe nyamũ ta IT, financial literacy na entrepreneurship. Na entrepreneurship na mental health. Ici tũtarĩrie maũndũ macio na bata wamo. Rĩu rĩ, reke twanjie na IT na entrepreneurship, and financial literacy. Reke tuge harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, ona tũngĩrora statistics, rĩrĩa tũrarora unemployment kana youth employment rĩ, ngwĩciria percentage ĩrĩa nene nĩ andũ arĩa me under self employment, kana mũndũ ũrĩa ũrahota kwĩyandĩka through either course ĩrĩa enayo kana kaũndũ kangĩ arahota kwĩĩkĩra we mwene. Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũthomithie course ĩno mũno ya entrepreneurship na financial literacy, nĩgetha mũndũ akamenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Mary wa Mwangi rĩ, nĩ ndaheo training ya gũtuma nguo, na tondũ maybe andũ arĩa mena nduka ciao cia gũtuma nguo nĩ anini, ndihota kwandĩkwo throughout rĩ, nĩ ngũthiĩ njige nduka yakwa nyanjie gũtuma nguo. Na tondũ kũiga nduka ũthiĩ ũgatume nguo ti kaũndũ automatic rĩ, twĩragwo andũ othe tũticiarĩtwo twĩna biacara thĩinĩ witũ. Koguo nĩ tũtũrĩinaga andũ aya nĩgetha ũgĩe na know how, basic know how, ta rĩu biacara yanjagĩrĩria atĩa, customer relation ithiaga atĩa, bookkeeping ciĩkagwo atĩa, record keeping, kũrora ũhoro wa profits, costing, cost na pricing ya indo iria ũrakĩendia kana iria ũragĩthondeka. Maũndũ mau nĩmo tũkavaga thĩinĩ wa financial literacy na entrepreneurship. Nayo course ya IT nĩ tũheaga andũ othe, tondũ rĩu we are living in a global village, atĩ mũndũ ta rĩu no korwo wĩ mũrataguo ũraria nake haha arĩ o America na ũrĩa ũngĩ kũ, ũkahota kwĩ advertise na kũ advertise product ciaku thĩinĩ wa mtandao. akamenya atĩ computer ĩhũthĩragwo ũũ, internet ĩhũthĩragwo ũũ, no thiĩ computer-inĩ kana thimũ-inĩ hote kũmake ka advert gathaka mũno ga kũ advertise indo ciakwa, nĩ ngũthiĩ internet-inĩ kana computer-inĩ hote hote ku draft ka message ga kũhota kũ advertise biacara yakwa, ona mũno makĩria ona kũhota kwĩ express we mwene, gũ communicate na andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ tũthomithagia basic IT for all the students arĩa makoragwo program-inĩ citũ, nĩgetha magĩe na ũgĩ ũcio, ona nĩgetha mahote gũtuĩka accommodated by the global village. Ũhoro naguo wa mental health na reproductive health nĩ tũroraga mũno, nĩgetha andũ aya, tondũ tũrĩga nĩ andũ anini, majorly tũfocusaga na andũ anini rĩ, andũ aya mahote gũkorwo wa mbere tũkĩrora reproductive health na sexuality. Tũraikara mũtũrĩre ũrahutia maybe kĩndũ ta family planning, ũhoro wa families, ũhoro wa rĩngĩ kũrera twana, gũikarania kĩmũciĩ na kĩ society in a reproductive way. Koguo nĩ twendaga kũrora maũndũ macio mũno. Nĩ tũrarora o ũhoro wa kĩndũ ta GBV o hau thĩinĩ, maũndũ mau mothe tũgakorwo tũkĩrorera thĩinĩ wa reproductive health, nĩgetha maũndũ mangĩkorwo makĩ affect andũ aya anini maremwo nĩ gũthoma, tondũ rĩngĩ mũndũ ena tũ issues ũhoro wa what do we call it, ũhoro wa menstrual hygiene, maũndũ mau mothe nĩ tũkambagĩra hau, tũkarĩria both young men na young women. Akorwo nĩ ũhoro wa menstrual hygiene, tũkamera mwagĩrĩirwo gũ treat these young ladies ũũ, tondũ rĩngĩ makĩrĩ na Kahinda issues kao, mena kahinda kao, na rĩngĩ akĩrĩ na complications, rĩngĩ nĩ aremirwo nĩ gũikara kĩrathi na nĩ arabatara gũthiĩ, rĩngĩ maũndũ nĩ magĩũkire ũtekũmenya, na rĩngĩ mũikaranĩtie na young man there, agagĩtiga kuona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ta taboo. Koguo maũndũ mau nĩ tũkoragwo tũkĩma train na magakorwo makĩ participate both genders, na nĩgetha o erĩ, both genders, mahote ku empower each other, mũndũ akamenya makĩria. Rĩu ciũria iria ndĩramenya ciĩna andũ aingĩ, nginya ndĩ ũmwe wa mbere, tondũ na ndĩ mwĩroreri, rĩu menye twĩna mwĩroreri, nĩ gwĩciria tũreciria gũtirĩ kĩndũ kĩrĩhagwo kuma registration, mũndũ no kwĩrehe rehaga. Ĩ, mũndũ no gũka okaga gũthoma, gũtirĩ kĩndũ tũrĩhagia. Na tũroraga atĩ anga mũndũ anyitire kĩ kĩgeranio kana kĩ kana akinyire ha gĩthomo? Aca, tũtiroraga ũguo, tondũ rĩrĩ, program ĩno tũkĩanjia twendaga kũ focus na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa community-inĩ kana macinani, ũrĩa rĩngĩ ũtarĩ na mwĩhoko. Nĩwe rĩu niĩ akorwo nĩ ndanyitire A yakwa kana magana, marks makwa 400, mũciari nĩ agũteng'era mũno agũtware thukuru, no kũrĩ na ũngĩ rĩngĩ ũtakĩhotire kũnyita marks icio kana A ĩyo, koguo agaikaraga aiguĩte ta e mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru, akanjia kwĩmena. Koguo focus itũ nĩ twambĩrĩirie mũno ĩfocusĩte andũ acio arĩa twĩtaga very vulnerable, nĩgetha tũma uplift, tũma empower, mamenye atĩrĩrĩ, mena dignity, tondũ tugaga we are giving opportunity, dignity and hope. As a human being, you have the human dignity. Koguo nĩ twendaga mũno kũ focus na andũ acio, na nĩgetha mũndũ ndagate mwĩhoko nawe as a person, we wĩ ta Njoroge rĩ, ndũkerigwo wĩyage ho. Koguo nĩ twendaga kũ focus na andũ othe. Tũtiũragia kana mũndũ anyitire grade ĩrĩkũ, kana wanyitire marks cigana, kana nĩ warĩkirie rĩngĩ primary, kana nĩ warĩkirie secondary, kana ndwarĩkirie, akorwo rĩngĩ wa dropeire hau out hau katikati. Andũ acio othe nĩ tũkoragwo mĩrango itũ ĩ mĩhingũre, nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa program itũ, na nĩgetha o mũndũ ahote kwĩnyitĩra course yake. Na kothi ĩno nĩ tuona nyingĩ nĩ cia mĩeri 6, tiga ũyũ ya makanika ya mwaka mũgima. Ndĩ Mũrang'a handũ hetagwo rĩrĩ, reke ndĩcirie rĩtwa rĩrĩa ingĩciria rĩa Mũrang'a o handũ o hothe, nĩ tuge ndĩ kũndũ ta rĩrĩ, ndĩ Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Wahũndũra, na ndĩ mwanake mũnini, mami matingĩhota kũndwara kothi, matingĩhota kũndwara thukuru, mũkoragwo ha? Ngwĩrwo nguma Mwahũndũra thiĩ nginya ha? Thukuru ĩno yanyu rĩ, mũkoragwo ha? Tũkoragwo Mũrang'a Kandara, mwena wa Kandara, handũ hetagwo Karĩti, Kagũndũ-inĩ ward. Karĩti, then it's the like shopping center, eh? Koguo wĩ mburoti-inĩ cia Karĩti rĩ, we are just like about 500 meters kuma mburoti, tũriganĩtie na camp ya Shifo na dispensary ya Karĩti. Kũu mwĩna thukuru mwakĩte kana thukuru yakĩtwo? Ĩĩ, twĩna thukuru twakĩte kũu, nĩ it's a training center, ĩtagwo Karĩti Seed of Hope Training Karĩti, Center. nĩ Karĩti? Karĩti, yes. Karĩti. Seed of Hope. Yes. Kũu kũngĩiganĩra arutwo aigana? Tondũ tarĩu nona ũguo wanjĩra ũguo, rĩu ndanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, hĩ, ingĩkorwo na my brother kana my sister kana my cousin kana ona mũndũ wa itũra ndĩramenya no one kothi ya moko hau rĩ, nĩ egũka, no menya mekũihũra kũu, kũngĩihũra arutwo ta igana? Reke tuge no tũkorwo na capacity ĩngĩ hold ta arutwo 200 thĩinĩ wa Karĩti, na tũtiobaga boarding, nĩ arutwo agũka makĩinũkaga. Koguo etango no tũhote ku accommodate ta arutwo 200 thĩinĩ wa courses icio ithatũ. Koguo ngĩenda kũrehe mũrutwo wakwa rĩ, bata ndĩmũcarĩrie ha gũkoma, tondũ no korwo oimĩte kũraihu, no angĩkorwo ndĩ wa hau Karĩti Kagũndũ-inĩ nginya nginya ona harĩa Marĩira, no oke magũrũ. Exactly, yeah. Nĩ ekũheo ranji? Ĩĩ, nĩ tũheanaga. Ndĩracokire kũmenya tondũ tũmwe tuonaga tarĩ tũru, nĩ kĩndũ kĩnene. Ranji by then nĩ kĩndũ kĩnene mũno, tondũ mũrutwo ũcio nĩ arĩhũta. Koguo ngĩmwĩkĩra mathabu, anga ngũmũhe tigiti rĩ, nĩ kũboco rĩngĩ ndĩmũhe twa ranji. Cimwe koguo cia rĩu cia ranji ndikamũhe. Cia ranji ndũkamũhe, nĩ tũmaheaga ranji o mũthenya, onayo tũheanaga o burĩ. Koguo nĩ twendaga tukiugaga mũndũ mũhũtu ndakĩhoyagwo ũhoro. Ĩĩ, na tũtigũkĩenda kũhe mũndũ ũhoro atekũigua nĩ ũrĩa nda ĩkĩrehire thĩna. Koguo nĩ tũheanaga ranji programu-inĩ icio ciothe. Ta rĩu ingĩũka kũu Mũrang'a rĩ, kwa mũhiano rĩ, na he kĩndũ kĩmwe ndĩrona inyuĩ nĩ mwĩbangĩte gũkĩra maũndũ mamwe nyonaga thirikari ĩgĩka, tondũ gwa thirikari warĩkia gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nawe. Niĩ ndarĩkia gũthoma rĩ, na ndirĩ na mbeca cia kũiga kawĩra rĩ, na ndirĩ na kĩndũ gĩa, ndirĩ handũ ingĩthiĩ kũria wĩra rĩ, mũkũndeithĩrĩria atĩa na kothi ĩno? Tuge ndathomera beauty, ndirĩ na, ndingĩhota gũthiĩ kũgũra tũmaguta twa kwanjĩrĩria saluni, ndingĩhota kũgũra nginya gĩcini. Rĩu ti gĩcini, nĩ blow dryer. Blow dryer. Ngũthiĩ kũ? Ngwanjia atĩa? Reke njuge nĩ tũkoragwo na service twĩtaga graduate revolving loans, na ũguo nĩ ta kuga nĩ loan tũheaga andũ arĩa ma graduate kuma programu-inĩ ĩyo. Koguo niĩ ndarĩkia course yakwa ya hair and beauty rĩ, no hote ku apply thĩinĩ wa loan ĩyo. Part of ũhoro ũyũ tũthomithanagia wa financial literacy na entrepreneurship, process ĩmwe nĩ gũthondeka kĩndũ twĩtaga business plan. Koguo ũngĩrĩkia hair and beauty na ũhote gũthondeka business plan yaku, ndĩrenda kũiga salon yakwa, rĩngĩ ndĩrenda kũiga ta gwitũ Gathugu, ũthondeke business plan ĩyo ũtũhe na ĩkorwo na costing, nĩ tũheanaga loan rũu. Ũkaheo loan rũtarĩ na interest, nĩ center ĩrĩa ũrathomagĩra, ũgathiĩ ũkaiga biacara yaku. Waiga biacara yaku rĩ, yanjia kũ make profit, ũkanjia kũrĩha rũni rũu. Na rũni rũu warĩkia kũrĩha rĩ, nao aya angĩ me thutha waku arĩa mokire gũthoma rĩ, nao marĩkia gũthoma rĩ, tũkamahe rũni rũu. Koguo nĩkĩo tũrwĩtaga revolving, na rũni rũu tũtirĩhagia interest. Itikĩra ngũrie kĩũria gĩkĩ. Njũria. What is your most successful story? Kana ũcio mwanjĩra mwĩna ku mĩaka 20, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩrahĩra kuma rĩrĩa mwanjĩrĩrie mũbango ũyũ? Tondũ naigua nĩ andũ marutaga mbia makahotha, makehotha kũrĩa bũrũri wa Ngeretha, nĩgetha mbeca icio ikaiteithia andũ gũkũ Kenya. Reke njuge tũkoragwo na success stories every day, tondũ reke njuge arutwo aya tũkoragwo nao aingĩ mũno nĩ tũma magĩtuĩka enrolled, nĩ wonaga mũndũ atĩ ona kwaranĩria ũguo tũraranĩria nawe ndangĩaria. Self esteem yake ĩ thĩ mũno, nĩ rĩngĩ nĩ onete maũndũ ma mũtũrĩre, ũkona akona ta akinyĩte mũico. Koguo through that empowerment process na gũkorwo akĩrorwo even the mental health, ta rĩu rĩrĩa mara graduate, ũkona mũndũ nĩ agĩte nginya na courage, nĩ arahota kwarĩria andũ aingĩ. Now that notwithstanding, arĩa maraka training cia the various courses, nĩ tũkoretwo nao, mũndũ atuĩkĩte trained, akaiga wĩra wake, wĩra ũcio ũkaneneha, ũkonaga atĩ ta rĩu andĩkĩte andũ ta 30 or 40 people under her or him. Angĩ ũkonaga ta rĩu tuge nĩ ta course ya hospitality, catering and hospitality, they are big chefs in five-star hotels. Koguo warora mũndũ ũcio kumanagia na harĩa ambĩrĩirie na agĩkũhe life history yake, ũrĩa ona ndarĩ na mũbango rĩngĩ wa gũthiĩ kũndũ, aikaraga o ũguo kijijini, rĩngĩ ũhoro wa Seed of Hope ũkĩmũkinyĩra through mũndũ wathomaga kuo, agĩciria atĩrĩrĩ, there is nothing to lose, tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ ndĩrarĩha rĩ, na njikarĩte ũguo ndirĩ na mwĩhoko mũnene rĩ, reke thiĩ njigue ũrĩa maro. Na rĩu agĩkinya kuo, agathiĩ agatrainwo na akaheo support ĩno ya mental health support, akareform into another totally different person, na akahota rĩngĩ kuona wĩra wa kwandĩkwo kana akeyandĩka na akahota kwandĩka andũ angĩ. Koguo reke njuge ndingĩ single out, but we have many hundreds running of to success stories. Thousands of success stories of young people who have come through this program. Community ĩno ya Kandara na matũra marĩa mamũrigicĩirie yoete ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Hihi nĩ maiyũkĩtie cukuru ta ĩyo yanyu ya gũteithĩrĩria andũ na nĩ tũhũ, kana mũndũ aigua kĩndũ nĩ gĩa tũhũ akaiga, "Eh, ũngĩona kĩndũ gĩa tũhũ ti kĩega"? Reke njuge nĩ maiyũkĩtie, tondũ ũngĩkĩona handũ program ĩikarĩte ta rĩu ĩno ya Karĩti ya setirwo up in 2006, so those are About 15 years, na no ĩgĩkoretwo na arutwo year in, year out. Koguo nĩ mamĩiyũkĩtie wega, na to hau Karĩti tu, nĩ tuonaga arutwo maraima the entire Kandara, na angĩ ũgagĩkoraga mũndũ ta rĩu rĩngĩ, tuge niĩ ndĩ wa Nyandarũa na tata witũ e Kandara, na nĩ aiguĩte ũhoro wa Seed of Hope, agoka akani host. Akararĩrĩra gwa cũwe kana gwa tata we no agathoma. Yes, agathiĩ gũthoma. Koguo nĩ mamĩiyũkĩtie wega, ona atongoria kũu no mamĩiyũkĩtie wega, nĩ tũteithanagia nao mũno, no tũmacokerie ngatho. Koguo ke njuge community nĩ tũiyũkĩtie ũrĩa tweciragia nĩ gũtũiyũkia, na no tũragĩthiĩ na mbere kũrutithania wĩra nao nĩgetha program ĩno ĩgĩe na ĩtuĩke nene makĩria ya ũrĩa ĩrĩ. Koguo kũrĩa Murang'a mwĩ Kitui, mwĩ sorry, mwĩ Karĩti. Kitui nakuo mwĩ kũ? Kitui twĩ kũndũ gwĩtagwo Kangweni, Kitui East sub county, Nzambani ward, kũndũ gwĩtagwo Kangweni nĩkuo tũkoragwo na center na training center. Yes. Haya, tuke Nairobi. Nairobi nĩkuo tuonire andũ marathomithio ũmakanika, na kwĩ andũ aingĩ mũno, mũndũ ena tata ũikaraga Nairobi handũ hakuhĩ, angĩhota gũthiĩ gũthomithia mũrũ wa nyina kana mũriũ kana mũndũ wa itũra, angĩthiĩ amũtware handũ, kana ona ũigue kaũndũ kau, ũtware mũndũ wonaga na hau, mwanake wa itũra ũngĩenda egĩire kothi na nĩ ya tũhũ na gũkũ Nairobi. Nĩ ha mũkoragwo gũkũ Nairobi? Nairobi tũkoragwo Dagoretti sub, Dagoretti South sub county, kana kũrĩa kwa Mheshimiwa John Kieri, handũ hetagwo Ngando. It's a nĩ kũrĩa twĩtaga slum-inĩ, o low cost, eh. Koguo nĩkuo tũkoragwo Ng'ando, handũ hetagwo Gĩthembe. Koguo mũndũ nĩ ekũmenya bata nĩ athiĩ Ngando, wadi ya Ngando. Wadi ya Ngando. Ndamenya. Kwa mheshimiwa wĩtagwo Waihenya, wa Hinya. MCA wĩtagwo Wahinya. MCA wĩtagwo Wahinya. Kũu nĩkuo tũkoragwo. In fact, nĩ makoretwo magĩtũ support mũno, leaders ya kũu ta mheshimiwa Wahinya, gũkorwo tũgĩ set up within that community. Tarĩu gũkũ tũrĩ nĩ Dagoretti North, rĩu koguo gũkũ nĩ kwa Arati, koguo nĩ mbarĩ-inĩ na haha rũgongo twĩ neighbor kwa wanyu. KJ. Yes. Asante. Rĩu rĩ, mũndũ angĩrĩkia gĩthomo na ndarĩ na mbeca cia kũrĩha, wanjĩra kĩrĩa mũndũ arĩha tu no kũmbuka kĩgerio gĩa thirikari kĩa NITA. Rĩu mũndũ angĩkorwo ithuĩ ona twagĩthome, ithuĩ ona twagĩthome, ta rĩu ngĩũka menye kũrama njuĩrĩ rĩ, na menye kothi rĩ, ithuĩ twanyanjĩrĩria gwĩka tũmaũndũ o njetereire gũkorwo na tũbia twa kũmbuka kĩgerio. True. Nĩ tũkoragwo na internal exams, no rĩu rĩ, center ici cicio ciothe nĩ accredited nĩ NITA kana National Industrial Training Authority. Koguo nĩo maheanaga igeranio cia thirikari mũndũ ũngĩkĩenda kũgĩa na certification ya thirikari. No nĩ tũkoragwo na internal exams na certification cia Seed of Hope. Koguo mũndũ athoma mĩeri ĩno 6 kana mwaka 1 rĩ, nĩ ekaga kĩgerio internal na ageka project ya course ĩrĩa arathoma, ũgeka akorwo ũreka fashion and design, ũgagĩtuma Tume nguo ta ĩno. Ũgagĩtuma nguo ta ĩno njĩkĩrĩte kana ĩngĩ ĩrĩa ũgũkĩenda gũtuma, na ũgagĩtuma kĩndũ ta carpet o project ĩrĩa ũkwenda gwĩka. Rĩu warĩkia, mwarimũ assess project ĩyo yaku, na wagĩtuĩka assessed theoretically na kĩgerio rĩ, wakorwo nĩ gĩakĩhĩtũka, ũgakĩheo grading internally. Then from there, rĩu mũndũ ũngĩ ũngĩkĩenda kũgĩa na certification ya thirikari nĩwe ũgĩthiaga akaregister na NITA. We do the registration ya arĩa othe marenda gwĩka kĩgerio kĩa NITA, nĩgetha magakĩhota gwĩka kĩgerio kĩu kĩa NITA. Ĩĩ. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra no mũhote gũthiĩ kũndũ kũngĩ tiga o Murang'a. Nĩ ona ta mũrĩthiĩ ũguo mume Murang'a mũthiĩ, aranjĩra ĩtagwo Maina Peter. No mũhote kũ extend favor ĩno mwĩkĩte andũ a Murang'a, mwĩtware na ngoo nĩ Nyĩrĩ kana ona gwitũ Kiambu ũguo kana ona Laikipia? Reke tuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ limited, no tũhote gwĩka maũndũ macio ona akorwo tũtirĩ na mũbango ũcio thaa ici. Nĩwe mũndũ agĩthiaga o kahora, ũgethwo harĩa ũrakĩhota gwĩkinyĩra. Koguo thaa ici tũtirĩ na mũbango ũcio, no in future rĩ, o ũrĩa tũragĩthiĩ tũkũrĩte rĩ, na nĩ tũrĩkĩhota kũ reach out region icio ingĩ. Kĩũria kĩngĩ hihi mũndũ angĩenda kwĩyũria, arutwo aya magĩũka kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma mũikarĩre, ma mũtũrĩre, ta crime, ũhoro wa drug abuse. Nĩmũteithagĩrĩria arutwo acio gũtigana na maũndũ macio angĩkorwo arĩ namo o agĩthomaga, na mũkageria kũmũiga raini-inĩ? Reke njuge program ĩyo tũkoragwo nayo ya mental health na counseling rĩ, nĩ tuonete ĩkĩreform andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo rĩngĩ na trauma from some issues, domestic violence, maybe rape, early parenthood. Ta rĩu tũirĩtu tũrĩa twakĩgĩire, mũndũ akagĩa mwana e mũnini mũno, ũgatuĩka life yaku ĩgatuĩka shambled up, eh. Koguo nĩ tũkoragwo na program specifically ya kũ address mental health ya arutwo othe arĩa tũkoragwo nao, na Rĩu yagĩthiĩ yatuĩka nĩ yathiĩ overboard rĩ, tũgakĩ progress into individualized counseling, nĩgetha tũhote gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ wothe waingĩra program ĩno rĩ, nĩ ma e holistically developed, nĩ watuĩka trained, nĩ wagĩa na vocational training, na nĩ twahota kũrora mũtũrĩre waku rĩu wĩ ta mũndũ, social being, nĩ watuĩka molded wega. Koguo mũndũ akĩrĩkia kothi ĩno rĩ, no ahote gũ survive anywhere? Yes, in fact, kaũndũ karĩa tugaga rĩ, nĩ tũheaga andũ resilience, magatuĩka resilient. Wathiĩ wacemania na kĩũndũ rĩngĩ ũngĩracemanĩtie nakĩo ũtaingĩrĩte Seed of Hope, gĩgakũhota rĩ, wacemania nakĩo ũgereire Seed of Hope, ũkahota kũ develop resilience, ũgeciria na ihenya mũno ngũkĩ address ũũ, na ũkahota kũ address na mũtũrĩre ũkahota gũthiĩ na mbere. He mũndũ wĩtagwo Roman Kariũki, ũyũ nĩ mũrata wakwa, akoragwo na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Chapati Forum. Aranjĩra gũtirĩ kĩndũ gĩa bata na twagĩrĩire kũ insist maita maingĩ mũno na gũkwĩrĩra aciari, nĩ gũkwĩrĩra mũndũ, gũtinda ũkĩra mũndũ nginya anoge, mwana gũkorwo na kothi. Exactly, it's true, tondũ ta rĩu rĩ, ti rĩrĩa kwarĩ na mawĩra maingĩ na gũtarĩ andũ a kũ fill those positions. Rĩu thikũ ici tuonaga graduation igĩkwo, tuge ta cia university rĩ, cira graduate andũ makiri na makiri, no warora job market, andũ arĩa marĩ kuo rĩngĩ arĩa maragĩbatara kuona white collar jobs, ta rĩu ta wa Njoroge, tondũ no akĩona Njoroge ona cati no ya white rĩ, ũkona mawĩra mau nĩ manini mũno. But on the other hand, warora andũ arĩa marabatarĩkana kũruta mawĩra marĩa technical, marĩa mathomagĩrwo through course ici cia moko rĩ, ũkona andũ acio nĩ anini mũno. Koguo tũkarora, twarora market, nĩwe ũgĩthiĩ kũiga biacara ũkĩambaga kũrora market feasibility. Warora market ũkona atĩrĩrĩ, kothi ici cia kũruta na moko na wĩnayo mũtwe rĩ, nĩ irĩ na marketability ya igũrũ mũno, na andũ nĩ hĩndĩ manjĩtie kuona atĩrĩrĩ, kothi ici nĩ cia bata na no mũhaka tũkorwo na andũ aya thĩinĩ wa society nĩgetha tũhote gũ survive. Ndũngĩhota gũ survive ũtarĩ na mũndũ ũragũthondeka njuĩrĩ, for example, for ladies, na ndũngĩhota gũ survive ũtarĩ na mũndũ ũragũtumĩra nguo, ndũngĩhota gũ Ndwara. survive ndwara ũtarĩ na mũndũ ũrakũrugĩra ũrĩe. So as time goes, tukahota ku appreciate twĩ ta society atĩ andũ aya nĩ a bata mũno, na nĩkĩo nĩ twagĩrĩire kũ reach out kũrĩ andũ aya anini, tũmĩre atĩrĩ, ti rĩrĩa kweragwo atĩ kothi no rĩrĩa ũrĩthiĩ ũke na degree ya university. Kĩndũ gĩothe ũrahota kwĩĩkĩra kĩngĩhota gũkwandĩka wĩra nĩ kĩa bata mũno. Yes. Na wĩre andũ ndĩramera mwĩ Mũrang'a tu, mũtirĩ mũrahota gũthiĩ kaunti rĩngĩ, tondũ mũndũ aranjũria Kiambu mwĩha? Aye. Kĩu mũtirĩ mũrahota gũka kũrĩa kũngĩ, kana mũrĩ o Kiambu, Kitui na Nairobi? Tũrĩ Murang'a na Oh, Nairobi Murang'a, na Kitui at the moment. Koguo andũ a Kiambu rĩ, Meterere nĩ tũrĩkinya kana ngo nĩ Kiambu. kũhota gwĩ ango mwĩna tata wanyu na cũcũ wanyu kana mũndũ wanyu ũkoragwo harĩa Karĩti rĩ, Kana Nairobi. Kana Nairobi. Yes. Na reke ndĩyũrie, mũkĩrora mwĩta Raising Futures, Futures, tũrorete future, tũraria ũhoro wa matukũ Rũciũ. megũka. Rũciũ rwanyu rũrona rũhana atĩa? Ah, rũciũ rwitũ nĩ rũnene, tondũ ngurubu ĩno tũra focus nayo, aya tũreta andũ anini rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩgathira na gũtirĩ hĩndĩ needs cia andũ anini igathira, tondũ tugaga atĩrĩ, rũciũ nĩ rwa andũ aya anini. Ah, koguo nĩ tũrenda kũ gũkinyia rũciũ rũu tene. Ti ũrĩa tweragwo nĩ tũrĩ anini, tweragwo nĩ inyuĩ atongoria rũciũ, nĩ inyuĩ atongoria rũciũ, tũkarigwo ka rũciũ rũrũ rũtagĩkinya tũgatuĩka atongoria. By the way. Koguo nĩ tũrenda gũkinyia rũciũ rũrũ ũmũthĩ kũrĩ andũ aya anini through kũma empower, nĩgetha mũndũ agĩkinya rũciũ, akorwo rũciũ nĩguo ũrenda gũkanjia family yaku rĩ, tondũ ona gũgĩkorwo wĩ mũtongoria, ũtongoria wa mbere ũkĩanjagia harĩ family yaku rĩ, ũgĩkinya rũciũ rũu kwanjia family yaku rĩ, kana gwĩka kaũndũ kau kangĩ ũrenda gwĩkĩra community yanyu rĩ, ũgakorwo wĩ empowered, atĩ wĩ mũndũ ũrathiĩ wĩna hinya mũingĩ mũno ũkũhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ angĩ kũu family-inĩ na community-inĩ yanyu. He mũciari ũrakwĩrora akona mũndũ wakwa, mwana wakwa kana mwana wa mwarĩ wakwa, ndĩ cũcũ, ndĩ guka, na mwana wakwa ndarĩ kothi, ngwanjia ha? Ingĩenda kũingĩra Karĩti, ingĩenda gũka kũu Karĩti kana Nairobi kana Kitui, ngwanjia ha nĩgetha mwana wakwa atuĩke registered kana oyũ? Ah, reke njuge nĩ twĩkaga enrollment twice per year. Ta rĩu enrollment ĩrĩa ĩngĩ tũgwĩka immediately rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũkiuga no tũcokererie gũthoma rĩ, tondũ thaa ici tũkĩrĩtwo twambe tũgĩikare, gũtirĩ gũthoma gũgũthiĩ na mbere kũrĩ andũ assembled rĩ, immediately rĩrĩa gũkũhingũrwo kana president ekũ review the directive he issued last month, nĩ tũkũ immediately nĩ tũkũ open enrollment nĩgetha andũ manjie kũ enroll gwĩ course ici na training yanjĩrĩrie. Tentatively tũkwenda gwĩka enrollment yo June, tũrĩ na mwĩhoko atĩ By the end of May president nĩ egũkorwo ahingũrĩte atĩ no tũcokererie gũthoma, na training ĩyo ĩkĩanjie mweri wa mid June, July nginya December. Na rĩu ũhoro wa gũthiĩ gwĩka enrollment ĩyo, we ũgũcaria center ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Akorwo nĩ Nairobi, ũgĩthiĩ Dagoretti, kana akorwo nĩ Murang'a, ũgĩthiĩ Karĩti kana Kitui Kangweni. Ũthiĩ kinya center-inĩ ĩyo, woe form ya registration nĩgetha ũtũhe details cia mwana ũyũ ũrenda kana mũndũ ũyũ mũnini ũrenda kũ enroll program-inĩ itũ, nĩgetha tũhote kũmũ enroll. Na hatirĩ marĩhi ona 10 mũndũ egwĩtio? Aca, gũtirĩ kĩndũ gwĩtio. Nginya fomu ĩyo kũrĩa mũndũ athiaga atĩ akerwo atĩ fomu anga nĩ ngiri anga kĩ, gũtirĩ? Aca. In fact, ũndũ ũrĩa twĩkaga thaa ici rĩ, nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ digital na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũronire 2020 twagĩũka twatwarwo digital ithuothe nĩ corona rĩ, we took, nĩ tuoyaga details icio thĩinĩ wa system-inĩ itũ. Koguo we woka rĩ, hena mũndũ ũrĩa designate in each center ũgũka oe details ciaku ciĩkĩrwo system-inĩ. Na nĩ wega mũndũ kwĩrehe mũndũ kĩũmbe, ti gũtinda ũgĩtũmana kana kũhũra thimũ? Preferably mũndũ ũyũ mũnini ũrenda kũingĩra program-inĩ, ona akorwo mũciari nĩ egũka rĩ, mũndũ ũyũ mũnini nĩ twendaga mũno erehe, tondũ rĩrĩ, ndahota gũkorwo nĩ niĩ ndĩrenda ũthome, niĩ ndĩ ta mamu wanyu kana mũciari, no we ndũrenda gũthoma. No rĩrĩa wa take initiative, niĩ ndĩ ta Mary ndetwara Karĩti rĩ, ndĩ na wendo ũcio wa gũthiĩ gũthoma. Koguo nĩ twendaga mũndũ ũyũ mũnini akorwo nĩwe ũrenda gũ take opportunity ĩno, ti kũbocwo arabocwo, tondũ rĩu ningĩ ũhoro ũrĩa tuonaga nĩ atĩ wa force mwana gũgĩthiĩ thukuru rĩ, ndathomaga wega ũrĩa angĩyendera atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthoma course ĩno, nĩ ndetwara, nĩ ndeka registration. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga passion, gũkĩra mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũgĩcukumirwo. Nĩ wega tũgakĩarĩria ciana citũ, tũgakĩmera atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ, rwĩragwo rũtiũĩkaine ũrĩa rũgoka. Koguo nĩ wega ũthiĩ ũkĩgĩe na gakoci ĩ, no ideally ithuĩ twendaga mũndũ ũyũ mũnini erehe. Tũgĩka enrollment, wĩrehe nĩgetha tuoe details ciaku. Onakorwo nĩ ũka na mũciari, ũka na ũyũ ũrathiĩ thukuru. Na ithuĩ tũgĩtwarwo natharĩ, githĩ ndũkĩũĩ wanyitagwo guoko ũgathiĩ na mamu wanyu? Ĩ, koguo mũciari ndagoke kũ register mwana mwana. Matarĩtie kana mokĩte nake. Yes. Nĩ ndanyita. No agĩthĩ nĩ mwarimũ Jagon, mwarimũ Jagon ko nĩ kagira anjĩra ti haraihu. Ndatheka. Anjĩra hau thukuru ĩno ĩrĩ rĩ, ti haraihu na kwao, Na nĩ handũ angĩũka magũrũ. True. Ĩĩ, ciana nĩ irarĩkia, kwĩ ciana cirĩkagia class 8, no kũratuĩkire thirikari yaigire ciothe no nginya ithiĩ high school. High school, Koguo yes. mararĩkia thukuru high school, mũndũ warĩkirie kana waregeire ta form 3, form 2, ũcio nĩ mũndũ mwĩna bata nake mũno. Ĩĩ mũno, nĩgetha atuĩke empowered. Koguo mũndũ ndagaikare mũciĩ gage niĩ ndiarĩkirie secondary kana nĩ ndaremereirwo rĩngĩ nĩ fees kana maũndũ marĩa mangĩ magĩtũmire ũkĩremererwo, ũkemenera wĩ hau mũciĩ kwanyu. Please, retha center ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ũke ũ enroll. Tũtiroraga ũguo, tondũ ngwĩciria ona thirikari ĩgĩtũhe accreditation ĩno through NITA rĩ, matũhete tondũ nĩ tũrahota kũ access group ici ciothe nĩgetha tũhote gũci empower. Ĩĩ, na Yes. nĩma andũ aya ethĩ mangĩheo kothi, mathĩna maingĩ ta mau ũranjĩra ma drugs, ma andũ kwaga mwĩhoko, andũ kũingĩra crime, macio no mathirathire. Nĩ mathiaga mathirĩte, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩrĩa araingĩra drugs-inĩ rĩ, arathiĩ gwetha kaũndũ, angĩka kĩndũ twĩtaga validation, kĩndũ kũigua atĩrĩrĩ, ndĩ in control ya mũtũrĩre wakwa. Koguo rĩrĩa ena koci ĩno arahota kwĩ empower rĩ, ndũrabatara gũthiĩ gwetha maũndũ mau mangĩ nĩgetha ũtuĩke validated. Nĩ ũkũhota kwĩ validate. Niĩ ndĩ Njoku wa Mwangi rĩ, ndumaga nguo na ndumaga nguo smart, koguo ndirabatara gũthiĩ rĩngĩ kũnyua bangi kana Na wĩ kĩndũ busy. Na ndĩ busy, exactly. Ndirabatara gũthiĩ gwetha bangi na hau kana kĩndũ kĩngĩ nĩgetha ndĩ validate. So yes. Nĩ ndaigua gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, NGOs ciĩna thĩna wa funding nĩ ũndũ wa nginya maũndũ maya megiĩ ũhoro tuge, corona. wa corona. Kũigua nginya andũ arĩa maraheanaga kuma rũraya, ona nginya honge ici nene ciũĩkaine iremetwo nĩ gũkorwo ikĩheana mbia. Sustainability yanyu mwĩta Raising Futures, mbeca cingĩthiĩ ithire rĩ, mũtaratara nĩ wahoragana? Reke tuge atĩrĩrĩ, at the moment ũndũ ũrĩa tũreka mũno rĩ, nĩ kũgeria kũ empower each of the centers in itself, nĩgetha in the long run nĩ ĩgatuĩka at least partly self sustaining, if not 100%. Koguo rĩ, o ũrĩa tũrathiĩ na mbere, tũthiaga tũ identify te center ĩno no ĩkorwo na program ĩngĩtuĩka ya kũ generate income. Nĩyo Excellent center. Yeah. No muge kũu ya Murang'a nĩ irio. Yes. Haya, kũrĩa nĩ makanika Nairobi, na kũrĩa nĩ nguo. Yes. Okay. Koguo rĩ, tũmaũndũ tũu nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere gwĩka, tũkĩwakaga na andũ arĩa marũgamĩrĩire centers, nĩ kũrĩ community members makoragwo me in leadership wa each of the community centers kũrĩa ci situated. Koguo tũgakorwo tũkĩrutithania wĩra nao na tũgakorwo tũkĩrutithania wĩra na staff arĩa marĩ kũu centers-inĩ icio, tũka identify income generating activities for each of the centers, tukamĩ develop wega, tukamĩtua proposal, tugetha mbeca, tukamĩtua, tugacoka rĩu tũgeka project ĩyo thĩinĩ wa each of the centers, nĩgetha ĩhote kũ generate income in the long run. Njuge ta rĩu ta center ĩno tũkoragwo twĩnayo thĩinĩ wa Kitui, kwĩna project nene mũno tũreka ya business incubation hub. Koguo andũ aya nini tũra train rĩ, tũgathondeka hub mangĩũka ma incubate biacara ciao mena guidance ya experts, nĩgetha mahote gũthiĩ kũiga biacara ciao na kũu nja. O thĩinĩ wa incubation hub ĩno rĩ, twĩna kĩndũ twĩtaga cyber cafe. Koguo ĩra serve internet kana IT needs cia thukuru na ĩga serve as an income generating project, tondũ internet cafe ĩno rĩ, nĩ ĩragĩ serve community na nĩ marakĩrĩha kanyamũ kanini. Koguo na in the future nĩ tũrenda gũkorwo na that model in all the three centers. Koguo nĩ tũgũkorwo na incubation hub Murang'a na incubation hub Nairobi, ĩrĩa ĩgũkorwo bado ĩrĩ ona internet cafe ĩno, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ ĩmwe ya project cia kũ generate income among others. So each of the centers nĩ ĩkoragwo na project, onakorwo itikĩrĩ irakĩ develop mũno rĩ, iria itũmaga mone o mũthenya atĩ nĩ tũra generate maybe ta 500, 1000, 2000 ũguo. Ta rĩu niĩ tarĩ ndĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji, ingĩigua nĩ ngwenda kuoya, ndĩna handũ kamũgũnda handũ no hote gwaka tũ structure twĩrĩ tũtatũ, no mũhe capacity hote ona nĩ gũtrainithia andũ a na ingĩona nĩ ndona he andũ ngũmũhe space kũndũ kũraihu na kũu mũrĩ Mũrang'a, Reke njuge ikorwo yenda your franchise tinie. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũpartneraga na organization ingĩ na even like such projects, but then dynamics cia gwĩka partnership ĩyo rĩ, nĩ complicated, tũtingĩkĩhota kũ exhaust thĩinĩ wa program ĩno. No mũhaka tũthiĩ wa mbere twĩke kĩndũ twĩtaga community needs assessment, tondũ to atĩ ndegĩciria atĩ niĩ ndĩ ta Mary ndĩgĩcirie gwitũ no gũgũbatara Seed of Hope rĩ, thiĩ njĩkĩre the premises na njĩte Raising Futures yũke ĩkĩanjĩrĩrie Seed of Hope. Ũndũ ũrĩa wa mbere tũroraga nĩ atĩrĩrĩ, community-inĩ ĩyo rĩ, nĩ marabatara services ici? Tondũ wakĩhota gũthiĩ kũiga ĩ, ũgĩcoke ũkĩage mũndũ ona ũmwe ũgũka gwĩka enrollment, koguo ũgĩkorwo wasted a lot of resources. Koguo partnership itũ na andũ othe yambagĩrĩria at a single step, which is community needs assessment. Tuka assess kana services icio tũrenda kũheana nĩ irabatarĩkana. Koguo rĩu in the future tũngĩgĩkorwo nĩ twanjia kũ expand rĩ, na mũndũ nĩ agũkĩenda tũthiĩ tũ partner nake rĩ, those are some of the steps that harĩa twambagĩrĩria. Rĩu wanjĩra nguo ĩno ĩthondekeirwo? Yeah, ĩno ĩthondekeirwo Seed of Hope Nairobi. Ĩ, uko Nairobi. Koguo Nairobi mechanic nĩyo flagship, no kwĩna ici ingĩ ti atĩ itingĩrutĩrwo kũu, koguo kothi no nyingĩ. Nairobi kwĩna course igĩrĩ, in fact ithatũ. Kwĩna fashion and design, na kwĩna mechanics, na kwĩna entrepreneurship and IT. Koguo each course is nĩ course yayo individual, ĩna trainer wayo in each of the centers. Koguo akorwo nĩ Nairobi twĩna fabric and fashion design, na kwĩna mwarimũ ũrĩa ũtrainaga course ĩyo, kwĩna mechanics, kwĩna mwarimũ ũrĩa ũtrainaga mechanics, kwĩna entrepreneurship na IT, na kwĩna mwarimũ ũrĩa ũtrainaga ĩyo. The same case ona center ici ingĩ ciothe, o course ĩkoragwo na mwarimũ wayo. Koguo gũtirĩ atĩ course tugaga atĩ nĩyo flagship ya center ĩno. No tũheanaga course icio depending again na the needs Mabataro assessed. Exactly. Ah, nĩ ndanyita rĩu. Yes. Koguo Mũrang'a mwathire mũkĩona nĩ kũrabatara gĩa kũrĩo, catering na hospitality, na nĩ ĩrandu wega kũu. Na nĩ ĩrandu wega. Ta rĩu nĩ tũrakoretwo previously twĩna course ya fashion and design Murang'a, no rĩu o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ thiĩte ĩgathiĩ yagĩte. Ũkona andũ aingĩ matiramĩũria. Matiraũria ĩno, maroria ĩno ĩngĩ. Koguo rĩu rĩ, tũkamĩ phase out, nĩwona, tũgathiĩ akorwo nĩ kũndũ ta Kitui rĩ, nĩ gũkoretwo na course ya carpentry and joinery for about 10 years. No rĩu rĩ, o ũrĩa ĩrathiĩ nayo ũkona atĩrĩrĩ, arutwo nĩ mathiĩ manyihĩte, manyihĩte, manyihĩte. Koguo twaranĩria na community tũkona atĩrĩrĩ, ĩno tiyo course ĩrĩa marabatara, marabatara ĩno ĩngĩ. Koguo tũgatigana nayo, tũkanjĩrĩria ĩno ĩngĩ. Ũyũ ndakwĩra wĩtagwo, ũyũ wĩtagwo rĩrĩ, ũyũ wĩtagwo Roman Kariuki wa Chapati Forum, anjĩra no ende mũpatine tondũ mena nginya macini cia gũtuma na matirahũthĩra. Nice. Metagwo www.focuscbo.org. Me mwena ũrĩkũ? Me Ruiru. Nĩ ngũkũnyithania nake, no nyende tũhe namba yaku ya thimũ kana namba ĩrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nayo, nĩgetha angĩkorwo rĩu, tondũ rĩngĩ nĩ mekwenda, no mende kũnyitanĩra na inyuĩ, tondũ tũrĩ haha tũteithie mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera angĩgunĩka. Ta rĩu cũcũ aigue mũriũ wa mũriũ nĩ aheo kothi rĩ, cũcũ ũcio na agĩthiĩ ũkiri-inĩ nĩ agathiĩ mũkenu akĩmenya mũriũ wake kana kahĩĩ gake kana gacũkũrũ gake nĩ gagakorwo kena maica megega gũkĩra ũrĩa marĩ. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra atĩa? Ndĩrenda gũkũrorera namba ya wabici. Nyambe ngũheo, ona gũkorwo no ngũkĩheana yakwa. Reke ngũhe ya wabici. Namba itũ ya wabici rĩ nĩ 0702 0702 66 66 23 23 51. Na ngwenda ta mĩcokere rĩngĩ, tondũ nĩ nona nĩ waheana namba ĩyo na nĩngĩ ndimĩrĩ. Rĩu ngũcoka ningĩ nyanjie kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũgeni ũcio muma nake nĩ aheanire namba na ndinahota o ta oya karamu, tũkĩaragia, oya karamu wandĩke. Na nĩ ndaigua ya mbere nĩ 0702 0702 66 23 51. Haya, MC ũcio mũriganĩtie, tondũ nĩ njũĩ kũu nongo nĩ kagũndũ-inĩ rĩ, MC ũcio mũriganĩtie wa Gaicanjirũ etagwo Moses Mũrĩngĩ, ona ararĩ haha, nĩ njamba njĩthĩ. Ndĩmũĩ. Anjĩra no nyende tũmenyane na Mĩrĩ nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithia mbeũ njĩthĩ makĩria kũrĩa athurĩtwo Gaicanjirũ. Na oho no nyende thĩinĩ wa kothi icio mongerere plumbing, electrical na computer packages. No nĩ ngwenda twaranĩrie nĩgetha tũrore mathĩna. Nĩguo ũcio nĩ wa mwena ũcio ũngĩ, no hau nĩ locality na nĩ nĩ bara neighbor witũ, tũgeraga bara ĩmwe Gacanjirũ, ĩĩ. Rĩu wanjĩra ũhoro wa mabataro, nona kwĩna mabataro mangĩ ma plumbing, na thikũ ici by the way gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhwo goro. Ona Kamau oka haha nĩ egũkwĩra, ta bundi wa maĩ, bundi wa maĩ arĩa mohaga, ta rĩu sinki yathũka mũndũ gũka gũkuohorera, nĩcio mararĩhwo mbeca nyingĩ mũno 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 mũno. Wĩra ũyũ wa moko mũndũ nĩ arerĩha na agakorwo akĩhota kwĩrũgamĩrĩra. Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ twĩrĩga gwĩka community needs assessment November last year actually, na twĩna proposals amongst rĩu maũndũ mau mũheshimiwa aroiga rĩ, nĩ imwe cia kosi iria rĩngĩ twakĩrirwo nĩ andũ a Karĩti na the entire, tondũ arutwo aitũ aingĩ maimaga Kagũndũ-inĩ, Gaicanjirũ, Ithirũ, ward ciothe cia Murang'a, cia Kandara. Kandara. Nĩ twekĩte that community needs assessment, na mau nĩ maũndũ mamwe marĩa andũ magĩtwĩrĩte. Koguo ona niĩ no ngene tũngĩhota kwaranĩria na mũheshimiwa nĩgetha tũkĩrore ũrĩa tũngĩhota kũ-equip rĩngĩ, tũhote ku offer courses ingĩ extra. What is your appeal kwĩ mũndũ ũrĩa ũrakwĩrora? Mũndũ ũrĩa ũrakwĩrora ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Reke njarie na mũndũ mũnini kana mũndũ mwĩthĩ, tondũ ĩno nĩyo ngurubu ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, he mũteng'eri wĩtagwo Kipchoge waigire, "No human is limited." You are not limited. Angĩkorwo no ũhote ku access training na vocational rĩ, thiĩ wĩke course ĩngĩhota gũgũteithia we mwene na ũhote gũteithia andũ anyu na community yanyu. Ndũkemene harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ ũmũthĩ tiho ũgakorwo rũciũ. Wĩĩtĩkĩre harĩa ũrĩ nĩgetha ũhote kũ advance from there, ũhote kwĩ empower we wĩ mwene. Na twĩragwo mũndũ angĩanjĩrĩria ũndũ rĩ, the village is behind you. Forces cia nature rĩ, cikoragwo ci harĩa waiga atĩrĩrĩ, nĩ nguma haha ndĩthiĩ harĩa, nature ĩkoragwo harĩ we ĩgũcukume ũthiĩ hau ũrenda gũthiĩ. Na ndirĩ kĩndũ ngũrĩhio gũka Na ndũrĩ gũthoma. Kĩndũ ũrarĩhio gũthoma. Ngũhe ranji. Na ngũhe ranji, na wakĩhota kũrĩkia rĩ, akorwo nĩ ũkĩenda kũiga kabiacara rĩ, tũkũhe rũni rwa gũkĩanjia biacara. Koguo mũndũ wothe e challenge to become better. Yes. Thank you mũno. Twĩna Kamau Akang'ethe, no kamwĩra Kamau Akang'ethe akũrĩtie kĩũria rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra. Ndiritu Waihũra nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa he ciana irarĩkia thukuru, na ciana ici irarĩkia thukuru ciĩna maũndũ maingĩ mũno, makĩria ici irarĩkia kĩrathi gĩa form 4, nĩ makoragwo matarĩ na mũndũ ũkũmarĩria, na hau nĩho aingĩ moragĩra. Hau nĩho tũrĩ tu wanjĩra tũrarĩkia thukuru, tondũ nĩ tiga mũndũ ũrakamũrĩka rĩ, gakoha nda. Nĩkĩo mũthĩ megũkorwo makĩaranĩria na megũkorwo, reke ndirikanie mwĩroreri, thutha wa tabarĩra ĩno kĩmũrĩ megũkorwo makĩrora ũhoro wao na megũkorwo nao no mũno nĩ andũ acio mararĩkia thukuru, acio megũkorwo makĩrora mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra mena mũndũ ũgwĩtwo Magi Mbũthĩ. Magi Mbũthĩ nĩ mũtaaramu kana nĩ mũtaarani, na megũcoka maranĩrie na chaplain kana chaplain wa kũrĩa Starehe Boys Center ũgwĩtwo Reverend Josephat Wangoto, na megũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra makĩrora ũhoro wa ciana ici irarĩkia kĩgeranio kana irarĩkia thukuru, cigũkorwo cigĩthiĩ kũ? Ici ciarĩkia gĩthomo rĩ, cikũrorwo nũ na cigũtarwo atĩa na ciagĩrĩire gũikara na njĩra ĩhana atĩa? Kamau, Oi. twĩna Mĩrĩ Mwangi wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kandara. Nĩguo maũndũ marĩa mareka kũheana kothi for free, hatirĩ kĩndũ kĩrarĩhio, tondũ nĩ mũtaratara mwega. Ndikahĩu na kĩũria kana woni ũngĩenda kwarĩrĩria nake. No anga woni, ũrĩa ndaigua oiga atĩ mũndũ ndakemene, ndaigua ciugo icio cia goro mũno. Ndũkemene na ndũgecokie, ũikare wĩ focused. Thank you. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũ grace na gũka show-inĩ ĩno itũ ya Inooro rũcinĩ. Na andũ ta inyuĩ nĩ inyuĩ tũrenda nĩgetha mũke haha mũtũhe maũndũ megũtũma mũndũ aigue atĩrĩ, ona itarĩ na mbeca kana gwitũ gũtarĩ na ũhoti rĩ, no thome na ndĩgĩre na kothi na ngota kwĩrũgamĩrĩra thikũ ciũkĩte. Yeah. Ona ithuĩ, reke njuge nĩ twacokia ngatho, ona ithuĩ no gĩtũhe mweke ũyũ ĩ tũkĩarĩrie mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩgetha angĩkorwo kwĩ mũndũ gũkĩiguaga ethĩ mũno, ndirĩ na mwĩhoko wa rũciũ rĩ, agĩe na mwĩhoko, tondũ ithuothe tũtũragio nĩ mwĩhoko, na nĩkĩo twĩtaga program ĩno, tũmĩtaga Seed of Hope. Gĩa na mwĩhoko, because mũtũrĩre no ũcenjie ũngĩ take initiative. Na njuge tũkĩrĩ ta Raising Futures nĩ twagĩcokia ngatho ona no ũndũ wa gũgĩtũhe this forum, tũhe andũ ũhoro wa wĩra ũrĩa tũrutaga. Asante sana, thank you Thank you. mũno. Ũcio tuma nake etagwo Mary Mwangi. Mary Mwangi akoragwo kũu waigua gwĩtagwo Raising Futures, na makoragwo Murang'a, Kitui na kũndũ gũgwĩtwo Nairobi. Thiĩ kuo, aria nao. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mweke woka rĩ, woyagwo hĩndĩ ĩrĩa ngima ĩrĩagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩ hiũ. Thiĩ wĩyoere mweke waku na wĩ mũndũ mwĩthĩ kana o harĩa ũrĩ, wĩgĩre na kothi na ũkahota kwĩrũgamĩrĩra rũciũ. Nditũ Njoroge wa Gĩthĩnji, ngwamba gũikĩria tũgĩcokeria ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Thutha ũcio njoke ngũikie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, mũnyitania na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩgitwa Ihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Asante. Kĩmũrĩ. Asante sana, thank you. Thank Thank you. you, thank you. Asante vijana.